Oh yes. Is there a difference between these words? Mweri wa ĩtandatũ na mweri-inĩ wa ĩtandatũ? Yes. There's a difference. Yes. Thank you. There is. If there is. Nego confirm. Nela confirm. Mweri-inĩ wa ĩtandatũ na mweri wa ĩtandatũ. Yes, again around. Mweri-inĩ wa ĩtandatũ rĩ na mweri wa ĩtandatũ rĩ. Nĩ ta kuga mweri-inĩ wa ĩtandatũ nĩ no tugire no tugire the month of June. Nitiguo. Na mweri-inĩ na mweri wa gatandatũ nĩ June. Mweri wa gatandatũ nĩ June. Na mweri wa ĩtandatũ. Mweri wa ĩtandatũ nĩ June. Tikuga necessarily nĩ mweri wa tikuga necessarily nĩ June. No korwo nĩ mutarĩte 1 2 3 4 5 6. Koguo no mukorwo mwambĩrĩirie nigetha mutare no mukorwo mwambĩtie January. No mukorwo mwambĩtie September. Mugatara oguo nginya gakinya mweri-inĩ wa ĩtandatũ. Gakinya mĩeri ĩtandatũ. Mĩeri ĩtandatũ. Kũrĩ mwana kĩritũ. Gĩtikoragwo kĩ mũcetho. By the way, it's not a joke. And a context. And now you can imagine all the intrigues around the birth of Christ. You see, the angel Gabriel, detire mundu gwitwo Juthufu mena Maria hamwe. Ndikano nanyita. No nĩ amenyaga atiriri mũraika nĩ oĩ na akamenya atĩ mũirĩtu ũcio rĩ arĩ betrothed. Yes. Ni koguo nĩ oritio ni mwaki wa mbao. Juthufu. Athuri aka nĩ gakirĩte gakona nyarari ĩno ti njũru. Ngaro ĩno nĩ njega. Na ngaro ĩno ndamirora nĩ ngaro yendete Ngai. Nwanyita. Yes. Na rĩu agagĩka o ũrĩa gwekagwo gĩ-traditionally gwa ciari mahinda-inĩ macio o ũrĩa gwekagwo hĩndĩ ya kũranio. In fact maũndũ macio me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro o ũrĩa gwakinyaga atĩ mũirĩtu nĩ akĩũrio ona mũndũ ũgwĩtwo Isaka he ũrĩa ũrĩirio mũka and all those other fellow men mahinda macio na ũrĩa matuĩkaga nĩ mahikanagia nĩgetha gũtuĩke atĩ mũirĩtu nĩ orĩtio rĩ koguo orĩtio kũrĩ ũ kuri ithe. Yes. Na nyina kana kuri aciari yake na muhiriga wao uguo kuu ni kuoritio na koguo ni hari na procedure koguo atigitio ogwika atia o kumuhikia atigitio kumuhikia by the way koguo na riu hinde no nake muraika gucoka riu agoka na mundu gwitwo hindi muraika aroka riu nyambe ndirakumenye ndirakwira atiri mundu rambite kugia kuohanda ni mundu wetagwo Elizabeth na muraika nigetho okeri oka mweri-inĩ wa ĩtandatũ ti mweri-inĩ wa ĩtandatũ no oka mutumia uyu ena ihu ria mĩeri ĩtandatũ nwanyita niguo oka nwanyita na niguo muraika arĩkia gũka na akĩarĩria mundu gwĩtwo Mary kana Maria kĩaria nake na ndetire mundu gwĩtwo Juthufu ndambire gwĩta Juthufu akĩaria na Maria acha nikagukwira maundu maya rimwe makome maritu kwa Ngai ndirakwire ni kugiginyana. Yes. Ngai muraika oka straight to Mary ndaneta mundu gwitwo Juthufu acha kumwira atiriri riu we murathime na we niwe ucaguritwo guciara ki muhonokia no ndaneta mundu uyu muriti na muraika titheru ni yoe ati Juthufu ni oritie mundu riku uyu no ndanamwita weri weta mu Kristiano kanori ta tutaririo twiri atiriri Juthufu ri aregire gwitwo thiini wa ndundu iyo niki tondu ni agia kindu kia mbere ni agiabingire horo ucio ndundu ino ri agiaganirie ndundu iyo njuritie mundu njikarite ande mwetereire atuike mutumia wakwa ona ciuria pangange gikorwo ijinge bo icoka kumwira ati tondu matiari hamwe koguo ni gutumanirwo angiatumarirwo yes akirwo he mundu urenda gukwariria ni Maria no gugitumana akirwo ukai ne ndĩrenda twĩke atĩa atwarie na he mũndũ ndĩrenda wĩke atĩa ũcemanie nake ona ũthikĩrĩrie wanyita mũraika mbere mũndũ gwĩtwo Juthufu atĩrĩrĩ niĩ no menye atĩrĩrĩ let me tell you ni kuri andu maundu maigi no agoro uguo the operations of God wambe umenye mundu wetagwo Jakubu ri
Jakubu ni aruite na muraika utuko mugima na akihota muraika ucio no anyita what tells you ate Gabriel ndangehuriirwo hau ni Jakubu no menye mwanake ucio ari na ndiriro kurumba ari na indo icio so it means ni undu wa kweheria maundu mana ma emotions ri tondu nikio kiguite nae mutumia aku niyo ni roho mutheru ona ndu kigwa ndukikena utiramakania ni wa muoya utiramakania you are man yes angioya ati uge ati akoni ucio wa muoya ni sawa tareke tuthome haha o hanini tuna tuguthoma ni undu wa mahinda ri tuthome haha hariri ha Luka imwe tuthome haha haraiga atiriri kuma 26 na riri mweri-ini wa 6 wa Elizabeth gukorwo ena ndari koguo we are meaning the 6th month the 6th month na nda ina sort of mean ati ni June asa ati nigetha andu ingi makona yundu icio Ngai ni atumire muraika Gabriel itura-ini ria Galili riria ritagwo Nazarethi amutumire kuri muiritu thingi woritio ni mundu wetagwo no igua amutumire kuri muiritu thingi woritio koguo ni oritio koguo what came first yes ni kurio na Ngai ari iguru ni aramenya ati Juthubu ni arongoreirie Maria no aratuikaniria bypass Ngai ndaragera ruti ici arongera bypass no igua ni mundu wetagwo Josephu wari wa ruciaro rwa muthamaki Daudi muiritu ucio etagwo Mariamu muraika ucio agigithie kuri Mariamu akimugeithia atiri wi mwega we murathime muno mwathani ari hamwe nawe nake Mariamu agigitangika ngoro muno ni undu wa ngeithi icio acia muraika na akirigwo ni uria ciugo icio ciendaga kuga nake muraika akimwira atiri Mariamu tiga gwitigira ni gukorwo Ngai ni agutanaheire ni ukugia nda uciare kahi na ugatue Jesu niki giki atanaheirwo eni ni korwarero ni ukuhanda we muhanda something ni ukugia nda yes nako nikagatuika mundu munene na gagetagwo muru wa Ngai uria uri iguru muno mwathani Ngai ni agagatua muthamaki o ta uria ithe Daudi ari muthamaki agagatua muthamaki wa andu a Isiraeli tene na tene uthamaki wako ndugathira nake Mariamu akira muraika ucio atiri nie ndi muiritu thingi uhoro ucio ngihoteka atia Wanyita she's asking a very valid question yes nake muraika akimucokeria akimwira ati roho mutheru ni agoka kuri we naguo hinya wa Ngai ni ugakuhumbira ni undu ucio mwana ucio ugaciara agetagwo uria mutheru muru wa Ngai anyita riu ri kuma hau niguo egucoka athie kwi mundu ugwitwo Elizabeth na Elizabeth agikene muno na agiciare Johana Mubatithania Maria niwe wathie kwi Elizabeth kumuhe ndeto ici asa in fact athiete kumugeithia no muraika ni amwirite na akamwira uria wanyu Elizabeth ri onake Ngai ni akite tena mwikite wega ukuru-ini tondu onake ni amutanahire na ni agite ki ni agite kana haya riu ri no ndakoretwo Johana ndakoretwo aciarwo Johana it was the 6th month yes mweri wa gatandatu kuma mweri-ini wa gatandatu niguo athie kumucerera yes you are getting it riu ngwendaga tuke haha riri muraika a bypass atia Juthubu na no uricoka atuike ithe mureri eguka baadaye rwanyita Juthubu athugunda gute Mariamu na hitho niguo gukamumirire kiroto-ini akamwira atiriri Juthubu ndugate muiritu uriku uyu tondu ihu riu enario ni ria roho mutheru anyita ndio gutiagire na teknology icio tondu riu nungia ngugurire o hau mwera ogama hau ogama we othie Google Holy Spirit pregnancy Odiari Orako kanyo kamuru Juthubu mundu mwega tondu mugi tondu riu ri riria ngwicio okaheo ndeto ni Mariamu ri wambe menye Maria ndekumwira asa
ndekumwira Juthubu ni kuona ona mutumia uria murorari na behavior ciake ri aria behave ta mundu wina ki wohete nda na mahinda-ini macio ri consequences ciari atiriri auburwo Juthubu aiga ihuti riake nigetha mutumia ucio ahurwo na mahiga gutwike ati ni acangirite no nake muraika ri tondu ni oi maundu macio ri a intervene mbere ariria Juthubu amwira ndugate mutumia uriku ucio ndugate mutumia ucio tondu ihu riu enario ni riaki ni ria roho mutheru ndirakwira atiriri ona waigwa gukirwo na arume magitagwo makiragwo cia thire cia ikurukire ri ni kuri arume mana ruga makidete ta Juthubu tondu kuri andu ingi muno mana kararia Ngai yes kuna wengi sana ambao wamekataa especially Merigoteo au kuithio Merigoteo it was not a small feat tondu ni angiorithie Mariamu amuria atiri tanjira atiri we wamenyire atia wina ihu akimwira ni muraika wokire amurie kiroto-ini aca twari nake waregire kunjita niki njiguire hau nani waregire kunjita niki agikwira okay yugithia hau ati wina ihu ria roho mutheru ira githe tinie ndira discover no wanjirite no kondi na menya ungirekire atia ta imagine ni ndirarera mwana wene ni ko uraiga hau ati ni muraika mutware roho mutheru twarira ucio Baby daddy etagwo daddy beat ndwiri unake ni baby daddy uyu the Holy Spirit is the baby daddy nake uria ngatwikire daddy beat nake atwikire daddy tondu mwana ndakiri wake riu maraika toyo ngagitwikire zero daddy beat was the one wada Nikoigua ndakwira atiriri ndari ndagakwira atiriri ndukaneciria ati wari uhoro muhuthu wa Kristo guciara andu monago haha superficially no menye ati andu aria mandiragwo nao mari o andu wanyita na ona Kristo we mwene ni acceptire ati gukorwo wi mundu was not a simple feat it was not a small thing gukorwo wi mundu riu ambite kuiga ungai kando ni acio ni wandu uraimiro ni muraika kiroto-ini utuku na ni kiroto-ini kiroto-ini riu urorota te mundu okakwira ati uthie State House tathi urota yoguo rucio ndoke haria nginya na mohoro-ini ndakwenda tugakwira mohoro-ini ndi ukimenya iroto itirutaga wira riu aroroka waki tukaniria aroroka waki aya asafi